ne mawoni ma no ukoro ya mwena wa Facebook Kameme TV Kenya watwandikira ndumiriri hau ona Twitter @Kameme TV Kenya no utwaririe na ni kiri nigetha ndigitigire Maina Kihumwaro na gututirithia na cia kihanda tugukorwo tugikiari muthenya wa Wednesday twaragiriria cigie relationships kana ndugu kana mici tondu nio mithingi ya maundu mothe koguo reke ndigitigire gitanga kia Murang'a Mwaro agithi na mbere na gututirithia na wendu gagithie haraya tukionane ciehanda thaa 2 na ndagika iguru tuthi na mbere na kwaraniria. Thank you. Gatho cia mwanya non sizi mwari wangethe no wega muno makiria rucini rugiro garwa kirathimo twanegererio ni nyene na ni njui ni mukiara hukite na ni mehandiriria magukiumagara na nigetha tugakimathe gwiraga gutire kore gukia gutire gware kirebico na tondu gutire gware nini mahuria-ini ndukeire na ndukehuthie ni wega ukorwo gikimenya ati woimagara ni ukuona na ndugathie na ngoro igire cia kuona kana kwaga umagara ugethe wone kana wone na wakiaga umenyo na rucio no ukona na muthenya ndukirumagwo takiri uratuka uguo no nginya tukorwo tugithie na mbere na gwikira kio gitu kuria tumenyerete ni tondu mugikuyu timu jararuhi timu hoi ni mundu wa kwirutira wira na moko make nake mwathani agakiurathima ni wega utugu wakiigwa tukorwo twina wakiri Burumashua thiini wa studio cito. Nona mweshimiwa akore mathioya ni arigete gukinya mweshimiwa mugo na nitukorwo roho tukiaraniria nake na nigetha tukorwo tugikimurika maundu matiganite maria maragithie na mbere kana maria mathite na mbere na gwikirirwo uritu no tukorwo tukigwa miario ya atongoria matiganite hau Jackson makiaria uhoro wigie maundu megie uteti na mirurungano na maundu macio mothe no mbere nene nguririkanie ndina 300 na iria gukorwo gikunengereria tukiinikiriri kerekariri kwitukira 570 31 account ni mwarega kiugo jaza wikira ciringi 79 na nigetha wihotanire ciringi 300 ni muhotani witu wa keri ikigera thaa 2 kuhitukira 570 account ni mwarega ukorwo wina kanya kega ciringi 300 ikwe makeka wa ande todo okiumo na ya moto. Karibuni sana. Thank you very much. Nwega muno ndabe joy mwakioyo kana nige mwirori agimosi mwenda kuona. Thank you. Na todo tukihaka neti na kiragirio no mbere nene heiria mwirori tumenye githunguri kwa. Thank you very much. Gwenda kuge akuma kuria githunguri gwitu githunguri kia wairara nijue ni mukona githunguri kuria Murang'a ni mwe orie kuria Nyeri uigwe maritwa ni maranyitana muno Murang'a na tondu andu makirio amwe na haria gitombo haria ngiarirwo hau niho nyumite na thiini wa andu aria maratũkagĩrĩrio kundu gutiganite ona ningi kuria diaspora nigetha andu mathie makinoranaga kwiragwo ni wega tukimenyaga to ni njira wi muthi wa kanitha Hosea 4:6 yugaga andu akwa na wamenyo kamenyo ria wikana umenyo cio wagia. Number 2 murungu nake agatwira if you think education is through ignorance Maina wa kihumo gutire kindu kigoro torimu ni njui ni uyu arataku andu a family mana nduke indo ciao ni undu wa kurigwo ake is not a defense. Kenya tuna mawatho makiria ma 600 na mawatho macio ni wagiru daze matakana ni wathire law school kana ndwarire wagiru korwo kimenya mawatho macio koguo riria Kameme mutwitite nigetha tunore andu aitu tuhote gucenjania meciria ni gitio wakeri ndingiriganirwo kwira Kenyans horo wa mbura ni Kenyans de nyihitie muno the government leke wa environment ndironire president kuria Nyayo stadium na njuga ni ngiroma de thutha wakwa ndionire hebo ya twaragwo tuhande twagirwo kafa fulodi dirali wetagwo Finland century kafa na kugutiaga mbura meciria makwa manene ni uria tukuhanda miti tuhande njui-ini citu tuhande mabarabara-ini tuhande public spaces. Number 2
nä tå koretwo tå kä hoya tå kiuga nä tå kwenda mbura mbura ä no Maina kä humo wä tä kä kana tondå ndoka å rakora kwä na maä maingä må no what other responsible governments do tarä u kå rä a Rwanda andå mareka gä tagwo massive water harvesting å ngä kå rä a gwa KDF å thiä kå rä a kwa NYS kwä matinga makomete kå u metagwo excavators nä nyandä kä ire former government ndamandä kä ire marå ndä chairman wa environment thä-inä wa andå metagwo Rotary ngimera korwo no turi evidence blockation na tondu mweshimi we haha kwina public land korwo no tugike Maina kihumo mai macio tuge gutire mai kuroira mbura makoraga andu makoraga nyamu magacoka magadukirio ira tuhandite magithindia notion gutuika mai macumbi after 3 months tugathoma tukaigua andu makua ni ngaragu korwo no tukorwo tu responsible national government county government na ithui individuals mai macio tuge never again tukona itata ria mbura rikiura riu ronire tari kuria Egypt kuria COP27 irari kuo gutiuraga mariraga na rũĩ rumwe rwĩtagwo River Nile na nikĩona Kenya mendaga kũrũĩra rũĩ rũu ũngĩthi kuma na kũria irio horticultural products makarĩa na maka export Israel is even worse nĩ njigua ũkaigua ecimio makaiga nĩ mathiĩ benchmarking ũkaigua county assembly nĩ tũkwenda twĩyũrie tũngiuga tarĩ kũrĩa mbunge mwecimio moke na watho mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ itata rĩa maĩ rĩgeka atĩa tondũ Maina rĩrĩa mwogĩa na maĩ kinya ng'aragu nĩ eka atĩa nĩ yathire thoma report ngona nĩ tũraspend makĩria ma bilioni 100 kũ-import irio it's a shame tarĩ ũngĩthi kũrĩa kwanyu gũtirĩ itũra rĩtahetwo njũĩ nĩ Ngai atũhete bũrũri mwega mũno nĩguo wĩtagwo wĩyũke na iria no tungera uko tuna do responsible tugutura tunegenaga tuture na thina koguo nikio ndiroria Kenyans ono ngoro thirikari ndi gwika uguo mutumia hindi yake vake waturaga iria ritika koiga serikali saidia mwana rira serikali saidia I think it's a high time as Kenyans we need to be responsible tumenye mbura tondu iro ira gwaku ne koira gwakwa let's take advantage of that thank you no wega muno makiria wakili no wega o mundu akorwo ari na kaundu agika ya guteithiriria thirikari ro nake karibu mheshimiwa asante kuregeria kanya twire uria mathia gugitari thegio muno Maina kihumo ni kunjita guku gwa Kameme mathia gutina thina kuria oguo akireuga ona mathia ni kurambiririe kura na gicigo kia Mount Kenya ni kiraura na andu kuria gwitu metayari tondu ni uwi thirikari ni ebangite witagwo pre-planning tayari ni mararehete fertilizer ona gutuika ni marakihuragwo muno ti mararehe fertilizer na gutiraura ni turamenyaga tondu ni gukiri meteorological departments ni turamenya mbura igoka mweri fulani na maundu macio koguo riu fertilizer tayari iguku na mbegu seeds ni ciraheanwo ni national government na cikaheanwo bado ni county government riu kuria gwitu andu no kuhanda no majira ona thaici twarikia kipindi guku marikia kwirorera mheshimiwa no kugwa mugunda tuhande na nitukenete ni mbura tondu riu ona mundu no ahote kunyita no ahote kurithia kaburi kana ona ng'ombe haria twariha school fees na basari kiria giatigara no nyite mburi yaku kendia kurari kuru muno nginya gutira na mahuti ma ng'ombe kuromete muno nginya njui cikahua kuria mathio nginya na guku Kiambu uraigua Ruiru Agatheta River nginya ruria rwa Chania Falls njui ni cirahuite ni ciambiririe ningi riu gwika ati ku revive koguo bado ni ku pressure ya mai kuria macinani nginya mai ma kunyua ona mai ma kurima na kindu kia bata ona thitima no thitima cia guku gwitu Kenya the major source ikoragwo iri geothermal kana ikoragwo iri thermal ikarumirwo ni hydro damu ni cirahuite mai ile ci no arika tugithoma the seven major dams cia thitima ni cirahuite mai koguo na nikio ronete nginya bei ya thitima ikiambata koguo mbura yathira mbere kuro na bei ya thitima ni gwika atia ni guikuruka na ndu kwa sababu thitima muno tugwetere na njira nene nigetha igwagwe na ihenya ni tondu wa muturi uria wikarite niguo thank you ndio twambe to comment yo kaundu ni tondu wa uria kurahanaga Jumatatu na nginya ni tondu wa mieri iria thite na mbere na kwario ni atongoria matiganite gwe kumwe kwa imwe twambe tuthikiririe mieri ya atongoria matiganite ndirona mieri ya Raila Odinga ona horo igi nginya abunge makiaria horo igie maandamano ma Jumatatu. Finally, fellow Kenyans, in the second phase of our protests and in response to public demands, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. We call for the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime.
These corporates have become the enemies of the people and are benefiting from the blood and tears of Kenyans. Oh yes, mĩario ya Mheshimiwa Raila Odinga wakiri kiugo ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano nĩ twongerera na indo iria tũkũgũmĩra. Reke njuge nĩ ndĩrathikĩrĩirie Raila akĩaria, nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria atongoria matiganĩte na tuge ira gwetho ira mũmĩanĩrĩri na ngwĩciria meciria ma Raila no gũkorwo nĩ agĩthomete akĩona andũ megwĩtwo Kenya Kwanza yarĩ na manifesto na kiuga priority ũrĩa kwenda gwĩkĩra bũrũri, na agĩcoka nĩ njũĩ nĩ athomete ũhoro wa article 37 ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa andũ gũgĩkorwo makĩdemonstrate, na ngwĩciria no kuga Raila he maũndũ certain expectations, minimum expectations ĩrĩa ĩraringana na manifesto ĩrĩa twahetwo na ĩkoneka ta ĩtararũmĩrĩrwo. Tũkũiga ũhoro wa demonstration ũngĩrora ta rĩu ciĩkũrĩa South Africa, ciĩkũrĩa Nigeria, ciĩkũrĩa Tunisia, na andũ nĩ makoretwo na globally ũhoro wa demonstration ĩkaga atĩa. Maybe nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩmwe gũkũ gwitũ nĩ ikoragwo itarĩ very peaceful, igakorwo itarĩ na thayũ, but there is no problem gũkorwo andũ makiumĩra makoiga maũndũ marĩa mataramakenia. Tondũ ta rĩu nĩ tũrakĩona the cost of living ũrĩa ĩkoretwo ĩhana. Nĩ tũĩ thirikari ya Uhuru nĩ yatigĩte nyamũ ciatagwo subsidy na yathire ta ũngĩthiĩ thibitarĩ ũhorerie mũndũ mũbererio oro ũguo, mũndũ tweciragia meciria marĩa ũgwĩka face out ũgathiĩ ũkĩeheragia kahora. Gwacoka ũgakĩigua nĩ werwo nĩ thirikari ya gĩkwĩra gũtirĩ na mbeca twakora 93 million, ũkaigua wabici ya president mbeca iria cirarĩ kũu nĩ mabilioni, ũkaigua deputy president thirikari ĩyo tũkĩigua nĩ oigĩte cheo ti priorities ũhoro wa itĩ, na ũkĩigua nĩ makĩrĩte gĩtĩ kĩa prime minister gĩtarĩ constitution-inĩ, ũraigua mũtumia prime minister Kenya nĩ mbeca ndiũ kũrĩa cirakiuma cia itĩ icio, prime minister Kenya nĩ ahingũrĩrwo wabici, na ũmenye kũhingũrwo wabici ũheagwo budget na ũkaheo na ũgakorwo wĩna andũ Kenya mandĩkĩtwo kũu. Ũkaigua ndio magĩka campaign nĩ moigĩte icio ya constitution priority o president ũcio aingĩra ũkaigua nĩ andĩka marũa andĩkĩra mbunge oiga nĩ kwenda gũcenjio constitution. Koguo rĩmwe rĩrĩa wakĩigua andũ makĩaria na two sides of the mouth nĩ ũkwĩyũria so fundamental questions. Ũngĩona ngarĩte page 2 ya Nation ĩraigua office ya president, ya prime minister na ya deputy nĩ ĩraheo milioni 800. Rĩrĩa andũ merwo Kenyans menyitie mũthiori, ta rĩu gwaku mũciĩ ũngĩra family nyitie mũthiori kwĩna thĩna no ũroka wĩ mũrĩu ũgokorĩte kanyama no family ũramera no nginya marĩe gĩtheri gĩtarĩ na mboco. Andũ nĩ mekwambĩrĩria kwĩyũria fundamental questions. Kũrĩ andũ metirwo hasora nĩ andũ acio metagwo mama mboga, andũ acio nĩo metagwo andũ a boda boda, andũ arĩa mekũrĩa njua kari. Wathiĩ wakora andũ acio no maroria ciũria mone marararĩra. I can tell you tondũ twĩ kũrĩa macinani kwĩna mathĩna manene mũno. So when you see your government maũndũ marĩa marekekerwo, inyuĩ mũnyitie mũthiori gũtirĩ na mbeca, no ithuĩ twĩ harĩa marathire gũkaga. Ndĩronire I was able to thirikari ya America ndĩrona matikinyĩtie andũ mena 40 cabinet nĩ around 20, na andũ acio nĩ super power. No ngoroga thirikari ya China mena andũ matakinyĩte 50, they have 1.4 billion people. Same case applies to India, nĩ ngoroga kũrĩa Rwanda matikinyĩte 20. Ndageria kũrũa Kenya Nigeria gũkũ gwitũ tarĩu twĩna cabinet minister ũngĩ na ũngĩ 21, tũracoka tũracagũra andũ maretwo CAS, chief administrative secretaries andũ 50. Constitution twacenjagia constitution na ndĩrenda kwaria tondũ kũrĩti ũhoro wa demonstration, tiga nĩ demonstration bwana Maina wa Kĩhumo bũrũri ũyũ ndũngĩrĩ harĩ ũrĩ. Moi nĩ aregete gũcenjia section 2A na nĩgetha tũgĩe na multi-party, na kũrĩa ndũri ĩmwe moimĩte kũrĩa kwanyu bata mũno metagwo wa Matiba, metagwo wa Rũbia, andũ merutĩire mũno makoimĩra. Koguo tiga nĩ kumĩra kũu andũ makoimĩra makoiga, na tũngiuga atĩ nĩ Raila ndarathiĩte mĩciĩ ya andũ arĩa othe maroimĩrĩte barabara. So for me nĩ kuga andũ a demonstration ti njũru, thirikari ĩno nĩ kwenda gwĩkĩrwo pressure, nĩ tũkwenda deliver na tũngĩkenda mũno thirikari ĩno ĩngĩ deliver tondũ ya deliver kĩranti arĩa mokaga kũrĩa gwakwa wabici nĩ mekũhota gũka mena tũbeca, no tũngĩkora thirikari ĩno no kwaria ũrĩa kwĩna thĩna ugacoka ukaigua mbeca iria irahũthĩrwo no menyete rĩu ngoni ta CA acio araigua megũkorwo na PA makorwo na personal aids mena per diem, koguo ona ti mũcara nĩ kĩrĩa gĩũkaga na maũndũ marĩkũ maracoka maroe ateti. Constitution yendaga kuuga atĩ no hote gũkorwo kĩruta andũ na kũu matarĩ ateti nĩgetha mahote gũkorwo magĩka atĩa. Andũ acio maingĩra kũu umenye amũrageria Kenya kũrora qualifications ciao nĩ irĩkũ, nĩ manengeri watuĩka internal security nĩ ũthiri agagwa trade. It is just very unfortunate. Thank you. Mheshimiwa Noigo wakiri na Noigo mĩario ya Raila Odinga ya Raila Odinga oro wa mĩgomo. Thengio mũno Maina Kĩhumo. Ngwĩciria
last year mweri August 9 2022 twathire githurano mweri 15 President Ruto akiendelea no president wa bururi uyu na tukirumirira katiba Raila Odinga akiuga ndanaiganira agithii gotini na Supreme Court tondu wakiri akiri haha ni mundu uwe kurumira watho na ki ikidikira William Ruto niwe president wa bururi uyu witu wa Kenya na Raila Odinga akiuga ni etikira ni etikira matokeo no thutha wa mieri age 5-6 kuratuika kwena mundu reto whistleblower mundu ucio na ndwinu na ndwikaraga ku kuratuika kura cia Ruto president atero ni ciathie milioni 5 na cia Raila Odinga ni ciathie milioni 8 na kuma hau arambiria kuga ati ni akurehe maandamano na maundu macio mangi mothe na ona agika maandamano macio mekire madi ithuĩ ta Kenya Kwanza tauga tuthina thina na maandamano no makoro ni maandamano ma thayu tondu haria right iyo akiri arauga article 37 haria right kana freedom ya mundu ucio kinyaga hau naho nayo yakwa yambagiriria koguo enda kora twika ati Raila Odinga ni arathie gukwa kambia kuhinga biashara tondu ni biashara ahingite mandi andu matiarutire biashara guku hindi arahinga biashara ni ara affect right ya Mukenya ungi wina loan bengi na maundu maria mangi na koguo hindi ria ri urona na negotiation ni ureyoneire Maina kihumo nyumba cihuritwo na mahiga nginya sign post cia tombo ya kuria cirari ndute atuga street ni ramamirio street nginya street thamagio ukona mundu ucio arakonya cuma andu acio nginya ngwiciria no ri muborithi nginya akiruga handu rugiri-ini muborithi akiura ni mahiga ni uria ahurirwo na mahiga na maundu macio mangi na ni tuwe Raila Odinga ti ndi ambiriria ni nginya ithere muciari 1982 enda kwa thirikari kia hinya ku there was a coup which is a fact na wakiri nioi nyirajiriyo 1983 Maina baba na mami nio manjiraga kwari kuru muno guko Nairobi koguo 1992 agioka agithiururuka aya mutipate kera tugikorwo na multipartyism 1997 bado akirega githurano akiuga dana hotu akiuga dana hotu ri ni tuyuri ekire agithia getha handshake na president Daniel Toroitich arap Moi athie ku agithia agithogotha kanu agitiga ne oraga kanu agithi kwi Moi wa Kibaki aga anithire miaka 3 ngiambia kugania short change referendum toka githurano Moi wa Kibaki akimuhota the rate ningi akirehe post election violence 2013 katiba hindi yo na wakiri nioi Raila Odinga ari very convinced tondu ari prime minister no kwa giti akiuga ihe ntuikane na presidential system 2013 Uhuru Muigai wa Kenyatta mena William Ruto makimugutha thi aya mamugutha thi akiuga ni etikira no bado no athire Supreme Court akiuga ni etikira na maundu macio mangi mothe 2017 akiigwo thi ringi ningi akirehe another violence andu kuhurana handshake 2022 is the same script ni kaundu kabange ni kaundu amenyerete na turerire president William Samoei Ruto tunogete kwenderio guoya there is a purpose for elections in this country they can offer constructive opposition na nikio rigure kuria bunge ile turatwarire watho kana ni turenda gucenjia katiba Raila Odinga akorwo na office gukorwo na official leader of the official opposition even if it is not Raila Odinga and that is what we are debating niguo riri taru maundu maya mothe arareheri taru ngiorio Raila Odinga ngimukora ku thaici office ndui amwe mauga ni Kareni angega ni capital age ni maandamano ni waramona na guku Isiri na Juja ni arabatara gwetherwo office handu na office ikorwo funded by taxpayers money ukorwo nginya na kindu gitagwo shadow cabinet hindi urauga cost of living high ri what are your proposals to reduce this cost of living wakiri arauga subsidy ogiarauga uguo no twere tuigue minister wa Raila uria shadow the shadow cabinet secretary for Girigasha arauga atia what is he saying or what is he or she saying tukaga ku implement na cost of living Maina kihumo denabreria na William Ruto yari kuginya thirikari ya handshake ya Raila Odinga na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta and that is a fact thaici mutu ne wikurukite na gutire na subsidies icio cirero cia consumption
So uria Ruto aroria, let us give us time na ena plan ya guikurukia ki ya guikurukia bei kana cost of living maisha na ruga ndagugwetera thitima thai chiko ni thomete gatheti cio muthi na tura discussaga ira no ni cabinet secretary wa energy ageria kuhingura mo IPPs, independent power producers cia geothermal ni undu wa steam power, so that we can have more megawatts. Turageria ginya ku import cheap power kuma Ethiopia niguo tuikurukie ki bei ya thitima. So there are so many things ni kuri maundu maingi muno thirikari ireka na ngirekia ngwire Maina Kihumu budget ira tura implement tha ici yari ya handshake mwaka wa the new kiria wa Kenya Kwanza ukwambiriria 1st July 2023 na tondu ni njui ni uthomaga gatheti no nyende uthii urore BPS budget policy statement tondu tuambagiria na budget policy statement iria setaga broad kiria policy goals cia thirikari wone kana tutirorete horo wa hasura riu kuria bunge tura discuss horo wa budget estimates na ni njui o time igithiaga ni ukuhe time tutarĩire maundu maria turenda gwika na gwicire kuma July 2023 you are going to see a lot of changes. Riu akiri ni horo wa ati milioni anga 800 irahuthirwo kugura ngari cia president na deputy president na prime cabinet secretary. No akiri ni agirwo gukwira tondu kwina ngari nguru tha ici iria ciekwo marahuthira tondu matiragithie maguru ni agirwo gukwira mbeca iria cirahuthira ngari cio guci maintain. Turanyitana koguo ngari ici cikiendio ni ngari cirikitie mileage ona maina tha ici ndungiambia guthi na ngari ya miaka 15 kana ya miaka 20 koguo ngari ciragurwo njeru ciagurwo njeru ici ingĩ nacio ci disposal koguo twagirwo gukorwo tukirora the net effect ni uri riu thirikari ndingiambia guthi uge ati ici nacio turendia milioni ona hota gukora ngari icio thotha guciendia nginya goro gukira uria turagura ici ingĩ. Aya thank you muno makiria na tugicokereria haria wakiri hena mĩario ĩngĩ ya mbunge ngira tukorwo tugithikiriria na nigetha tukorwo tugigetiria handi toyo yegimainie na maundu megie maandamano tumurike horo wigie mahuthiro ma thirikari na uria yatwiriire gukorwo ikinyihia mbeca koguo twaigua mĩario no tucokererie na ndereti. That we want to give to the police is that those looters that are publicly known, those that have been captured on cameras, breaking up meetings, stoning people's vehicles, going into business premises, we want to see them arrested and arrested right now. The leaders that have been accompanying them into these demonstrations, they also need to be arrested and brought to book. But we celebrate the good work of our police officers. We know you're working under very difficult circumstances. It was not difficult for you to shoot some of the people that were clearly provoking you, but you kept your calm and you maintained peace and order and protected people's property. Mr. Odinga and Mr. Kenyatta are no exception. They must submit themselves to the whims of our constitution and our laws and abide by them. And we want to encourage the Inspector General of Police, fear nobody. Don't just arrest the young boys and young girls who are being paid to demonstrate. If the buck stops at the door of Mr. Odinga, go for Mr. Odinga. If the buck stops at his sponsor's door, go for them. Failure to which, then you leave Kenyans to protect themselves and to protect their property. And we do not in any way desire that that time comes to pass in our lifetime, where Kenyans will take it upon themselves to protect themselves and their property. Sisi ni mĩario ya atongoria kuria gwa Kenya Kwanza wakiri no akiigua marakiuga riu Raila Odinga ni akorwo akiumbwo moko. Ni ndaigua mĩario iyo na nyambe njokerie mheshimiwa handi mwire kuria Zambia president ira wiriga gucagurwo athia akorire Kenya kwina budget ya kugurirwo ngari akiuga ndekwenda anathie Kenya kwina ni nyamu actually sina social media ala Kenya mamia acereke marutire andu wira kuria urugwe kwari na president wari na ngari imwe koguo riria weka waigua andu amwe ni marararira andu matararia andu amwe ciana cie muciti cirathoma no ukaigua priority ni kugura mitoka priority ni kunenehia ni bloated cabinet priority ni gwaka iti Kenya itari in a constitution
priority nä kå rega kå rora manifesto å rä a oigä gwä kwo koguo Kenyans tia kä 21st century na rä u andå matirĩithagia mbũri na ng'ombe nä ciathire rä u andå marĩithagia andå koguo andå nä mararora president witå rä rä a arũgamä te agä tå hoya kå rä å rä oigire nä kä gä rekwo wa kerä nä waigua må ndå ndaigua andå leader of the majority å raigana Cheriot wa kå rä a Senate na ndä mere no ndä marequestire make njära nyingä tondå nä njå unless magerie kå live by the manifesto madeliver to the Kenyans. Raila nä ohetwo mä aka 9 akä rå ä ra å horo wa democracy, å horo wa good governance, å horo wa kå ripio section 2A na ekaga å guo agä ciria å horo wa Kenyans amwe itå nä njå twarä ake nä må no kä rä a gä thå kagia Kenya nä atä we woima wä ingä ra gä tä-inä å kariganä maå ndå marä a wä kä te atä na tiga nä demonstration niguo ndoiga nä thä yothe ona tarä u å ngä ririkana 1789 kå rä a French Revolution tiga nä andå moimä rire tondå hä ndä ä yo nä å ä kinya å rä a andå wanjikå kana hacora wa kå wahingä rä irio koguo tuge andå matigatiga kumä ra marega kuona bå rå ri warega gå twarwo å rä a wagä rä ire tugagana nä njugä te rä ngä haha kwä magoti merä thä-inä wa Kenya na thä yothe he magoti marä a tå thiaga twä mawakiri na he igoti rĩa mũingĩ na ta rä u nä kwä fundamental question kana nä twä kä rä gä thurano gä kä rä ka nä gå rathiä mĩario ĩkoima ta rĩu ũngĩrora 2007 2008 mũndũ ũgwĩtwo Rutwe by then mena Raila arĩ ũmwe wa kumĩra barabara kuga ona Kĩbũitũ kwĩna constitution na Kĩbũitũ akanĩnda Kĩbakĩ nĩ acida akoiga gũtigĩkĩre atĩa koguo angĩkorwo hĩndĩ ĩyo 2008 nĩonaga nĩ wega kũ demonstrate no rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ nĩ gwatuĩka Raila ndagĩrĩirwo kuga he maũndũ meka atĩa na one of the issues iroiga nĩ kuga IBC ĩgĩtuĩka reconstituted reke andũ metwo tondũ maina twenda gwaka kũrehe thĩna bũrũri ũyũ nĩ andũ makaigua atĩ IBC ũrĩa yatuĩka set andũ matina infofo koguo thĩna ũrĩa andũ maraiga reke tũikare thĩ twarie na Kenya njugaga isa ya democracy rimwe twe compare na America twe compare na Britain twe compare na France teo tuge Kenya we are only 50 years kuma tohoyo we are I mean actually 60 years we are still crawling ko regenda kuga ni ati Kimani na ndiyo kila kigiria makinyite Raila I can tell you tali kuri andu na people want kuri andu aria moi Raila wega mamuhete gitio kingi muno at times you may not agree with him 100% na maina wakihumo gutiri mundu perfect he no tukoiga na nä Kenya mabishofu tå hete gä tä o akå rä a Catholic nä tå raigua andå makiuga reke andå marie na ticio ya handshake nä kå rania gå tirä må ndå å takoragwo na idea cingä ka atä må ndå å menyekana tå ngä gä thiä na kå rä icio ciagwetirwo nä Chebukati matiganä te na kå ra 200,000 å ngä rita kå ndå ta Rwanda å rä a gwä kaga å ria gwakora gä thurano gä athira president athiaga ageta andå mageka atä tondå ta rä u å ngä rora kwina andå mamirioni maingĩ mũno assuming Ruto nĩ aheirwo mirioni iria aheirwo no igua matiganĩte na kĩ kũrĩ andũ mathikĩrĩirie na magĩthikĩria manifesto na policy ya mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga kũrĩ andũ angĩ gũratuĩka athandi mataikĩrie kura na marĩ o Kenya ĩrĩkũ koguo rĩrĩa ndĩraigua andũ makĩhũra gĩthũri atĩ tũtingĩaria mũndũ arenda handshake ndiũ nĩ ũrĩgire nĩ kũrendwo handshake nĩ kuga bũrũri ũyũ tũtirarama no nĩ hĩndĩ ya covid ona kwagĩa thĩna ona wĩna mbeca ũkaremwo gũthiĩ India thibitarĩ ũkaremwo gũthiĩ America kana ũgathiĩ Europe koguo nĩ tuge andũ gũikara thĩ ona kaba maikare thĩ moige ihi nĩ tũraiguire maũndũ marĩa tũrenda tũtireka atĩa no kuga ndũkwenda kũheana gũthikĩrĩria mũndũ rĩu atĩ ongorwo nĩ ta andũ acio maroiga macagũrĩtwo mbunge atĩ maroiga rekei andũ acio manyitwo nĩo mena ta rĩu nĩ ndaigua kinya makĩgweta mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta he maũndũ maingĩ mũno megekire president na he maũndũ maingĩ mũno ekire moru koguo mena intelligence nĩ maramenya angĩkorwo Uhuru nĩwe ra sponsor ndakĩgwĩra makĩgweta ũguo no mamunyite makĩrĩ na kĩ koguo gũka gũtwĩra kũrĩa TV-inĩ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta mena intelligence mena CID mena borithi IG let them no gũka gũtwĩra kuga atĩ rekei gwĩkwo nĩguo tũgeka wanji kũrenda gũthikĩrĩrio wanji kũrenda kũmenya the solution ya mũtũrĩre ũrĩa gwĩka atĩa koguo nĩkĩo tũroiga let's look at the bigger picture not the small picture yes thank you Mohesh ndĩronire ira nĩ mũraugire mũndũ gwĩtwo Raila akorwo akĩũmbwo moko na aroiga ti aya nini nĩ o aya nini matiganwo nao kana to aya nini mekũnyitwo no igwa akiri aroiga rĩu no mũkĩararamirie njera gwĩciria wakiri gwĩciria nĩ ũraigua obviously akĩrĩ mwena ũcio ũngĩ ona ndarakondemu ndũraigua ndarakondemu ũrĩa indo cirathũkirio Monday I'm very surprised ati no I'm not happy with that no ndũnakondemu No. The fact of the matter is, picketing is allowed in the constitution. Uhoro wa demonstrate. No violent picketing. Kana violent demonstration. Ici tikoragwo katiba-inĩ. Na gwĩciria Raila nĩ amenyerete andũ.
kuma 1982 uria gwirire thirikari no nginya itiki ikinya, and Raila Odinga is not above the law. No nginya tu decide bururi uyu, no guo niguo icung'wa arauga our majority leader, no nginya tu decide kana ni tukurumirira katiba kana tutikurumirira katiba. Na tariu ngirora uguo akiri arari uhoro wa ABC, uyu ni watho kana these amendments ciekirwo ni JLAC, Justice and Legal Affairs Committee, iria kuria bunge, both in Senate and both in Parliament. Na tukivoti, and that is what we voted. Koguo President William Samoei Ruto ararumirira watho uria wikuria kiria, uria wikuria Parliament na Senate. And you know, Parliament we legislate, oversight and representation, and we are the representatives of the people. Koguo ri hindi no kuratwika ati anga riu Raila arauga ati anga political party ati anga aregete kurehe maundu ta macio ni kibunge. Ungithikiriria andu ake marauga twageririe kwaria gutire mundu atuthikiriirie. Who says that uria Raila Odinga ugaga no guo right? Who says that? Now ithuĩ twĩna problem, hau niho twĩna problem na Raila Odinga. Ona rĩmwe mũndũ nĩariga nĩ mũbiacara, ũgĩkorwo ũrũgamie biacara cia andũ, no ngĩrora atĩ ũhoro mararia ũhoro wa picketing kana kĩ, Kenya ĩna county 45, nĩ county cigana 47, nĩ county cigana cirarĩ na maandamano, nĩ Gĩthumo kwao, kũu ndĩraigua marahũrire Naivas, marahũra a new revamped hotel ĩtagwo Sarova, and many other banks kũu, icio nĩcio marahũrire. Aramenya yo ndĩgũkorwo na impact nene gũkũ gwitũ bũrũri, aroka kwagagia haha Nairobi, because he knows Nairobi generates more than 50% of this country's GDP. Koguo I can tell you, no ngwire, na gwiciria our majority leader nĩ araugire Raila he's sabotaging the economy. Na githũngũ tugaga he's an economic saboteur, kana economic terrorist, kana economic bandit. And those are the words that were used by Kimani Ichung'wa, because that is what he's doing. Because ni have cia kupuliza maundu macio mangi mo America. Trump ni 2024 2027 the wakiri, because neto marabanga ne kana bado wale kulire kana koma menya kana no karoma 2027 kana yaci angi mara mathaka we kiongo kio dio kanya Kalonzo is testing itini agiro gukorwo agi kamu kunjikana kuria kungi athie kuu atha Kenya niguo makiruta biashara kiria na rero hau ni marateire kuma mathatu uguo ici wakiri ni ta milioni 600 uguo ni kuga tugote ta bilioni imwe thiini wa wiki. Na tugicokereria mieri yaku na mawoni maku ni metekereku kwitukira Facebook kama TV Kenya, Twitter @kama TV Kenya, na kwitukira thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo gwira na shira ebe gurikani horo igipeta mabati factory ni to ni enda kabu ni giguteithia na utungata na ikiro kia iguru wewe na mwako ni urenda kugita tengera kwa Peta Mabati Factory ni tondu mena mabati ma ikiro kia iguru mahetwo ginya kiheo kia Excellence Award 2019 meta the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mena mabati ma ikiro kia iguru warranty mege 15 hari geji ya 28 warranty mege 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokana na marangi matiganite mathondeka nginya uraihu uria ukwenda vatanio mahe githimi giaku. Le 50% deposit shigire makinye mafati gwaku na urihe na installment kahora wariga kuriha makurere mafati na gutire marihi ma transport maririe gwitukira 0700883399
0700 883399 kana 0711 883399 kana kuhitũkĩra sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta, ani na penta koro ina mabati ma kiro kia iguru. Tulero hau ndagĩka 10 ciũkĩte nĩgũkorwo ngenegera na 300 kuri mũhotani witũ wa kerĩ na njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Athiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number ni 570 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ĩkĩra 99 nigetha wihotanire 300 paybill 570 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ĩkĩra 99 ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ ikĩgera thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Wakiri kwi maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere Sakaja milioni 300 kumana na demonstration na he maũndũ mangĩ gwenda tũkorwo tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia thirikari. Na we woni waku nĩ ũrĩkũ? Raila Odinga arĩrio kana andũ mehũre gĩthũri? Nyambe njĩre mheshimiwa na nyambe njuge of course ndũnge support kĩndũ gĩretwo gũthũkĩria andũ biacara. Twĩna andũ aingĩ mũno gũkũ gĩthũngũri na Kenya so ndũgĩre mũ Kenya koguo nĩ wega ona ũguo nĩ demonstrations ciĩkwo na thayũ. No ta ũngĩthiĩ tondũ ndĩrarĩ gũkũ Monday wakorete borithi marutĩtwo Kenya borithi ya njera. Kenya rĩu koguo rĩu mheshimiwa akiuga atĩ petition itwarwo tondũ nĩguo andũ a Simio ndaiguĩte mendaga nĩ mahingĩririo Kenya gũtwara kĩ moigĩte Kenya nĩ mekwenda gũtwara kũrĩa Harambee House kana matware kũrĩa State House nĩ mahingĩririo borithi nĩ merwo moke meke atĩa. Ona ũngĩona harĩ nĩ gĩcoka kuma nĩ ũrĩa borithi marakorwo mahetwo instructions uria megwika. Koguo njuge it is not about the issue and then kwagĩa na violence, you know, it takes two to tango. Koguo ngĩona he violence no nginya umenye no nĩ Kenya andũ maratuĩka nao nĩ mwena wa Kenya kwanza nao nĩ maorganizĩtwo nĩgetha ma confront kĩ. Koguo thĩinĩ wa Kenya kĩrĩa gĩthũkagia andũ matikoragwo me truthful gũkorwo magĩka atĩa. Koguo tuge number 2 no agwĩta ũhoro wa issue ya economy gũthũka, which is true. Nĩ tũĩ ũguo mheshimiwa oiga kĩndũ gĩtagwo GDP, the gross domestic product 50% yuma gũkũ Nairobi. Koguo Nairobi ĩngĩtuĩka nĩ yathũka, forget even about the other counties, Nairobi nĩ ĩkoragwo iki na kwĩragwo he mũndũ one of the most celebrated president a kũrĩa America nĩ mũndũ wetagwo Roosevelt. Roosevelt nĩwe wahandũrire nyamũ yetagwo depression yokĩte kũu na nĩwe wacokire kũhota haro ya second world war gũthira kũrĩa ĩrĩa yambirio kũrĩa Germany. Na mũndũ ũcio andĩkĩte kabaũ gwake akoiga the back stops here 100 years from today. Bwana Maina wa Kĩhumo gũtirĩ mũndũ ũkaririkanaga mũndũ wetagwo Rigathi Gachagua, gũtirĩ mũndũ ũkaririkanaga mũndũ wetagwo Mudavadi, mũndũ akaririkana president ũrĩa warĩ wa gatano wetagwo Ruto. Koguo Ruto ena obligation na rĩu ikarire gĩtĩ kĩu kĩa president, you need to go back you ikare rĩu menye how do I bring Kenyans together. Tondũ one of the requirement rĩrĩa wacagũrwo na wanyua muma as a president nĩ kũ develop kĩndũ gĩtagwo national unity ya bũrũri, ũgatuĩka president wa bũrũri wothe 50 million people. No rĩu waigua deputy waku na ndũna mũriũ iga atĩ bũrũri ũyũ ũhana shares ikwenderio ũkũcio andũ arĩa macagũranire ũkũrio tondũ kũra nyingĩ ciumĩte Mount Kenya iria ciacagũrire Ruto na kũrĩa Rift kũrĩa the other 42 communities megũrie kũ Maina wa Kĩhumo na ũgacoka ũkona kweli gũgĩcagũrwo ithongoro nĩ umĩte na mwena ũcio ũngĩ no nginya wambe ũriũ pole njĩra ĩyo teuge nĩ weka atĩa. So there is a fundamental question na tuge Sakaja nĩ egũthiĩ na mbere na kũnegena tondũ nĩ waigua ta rĩu nĩ gwatuĩka ona ti mũthenya ũmwe nĩ twice na okay. No rĩrĩa Ruto arĩikara thĩ na advice nĩ ya leader of the majority na mheshimiwa mamu advice nĩ magĩikaraga thĩ mamwĩre rekei tũthikĩrĩrie kĩ ũrĩa Isaiah aroiga rekei tũcoke magomano ma barabara tũcire tondũ mabisho maya ti kũgũrũka magũrũkĩte. Nĩ ndĩraigua andũ matiganĩte makoiga ikarai thĩ tondũ whether you like it or not ndũngĩigi no mũndũ gwĩtwo William Ruto, ndũngĩigi no mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, ndũngĩigi no mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Andũ aya nĩ mekwenda maikare thĩ no wathikĩrĩria andũ aya maroiga nĩ tũnyite na nĩkĩo ndoiga na ndacokera gũtirĩ mũndũ ũramagiria ona matikũnindi gũka TV-inĩ moige Raila anyitwo na Uhuru anyitwo nĩguo sorry Raila kwenda handshake. It's not about handshake. Taru Moi ndarĩ mũkĩgu agĩta Raila maikare thĩ. Kibaki ti kũgũrũka agũrũkĩte kana agakorwo mũrĩu rĩrĩa oigire magĩe na handshake na mũndũ gwĩtwo Raila. Ona Uhuru ti kũnyua aranyuĩte nĩgetha eke atĩa. You cannot ignore half of the country whether you like it or not. Raila is able to control for some reasons. Nĩ ahota gũkorwo agĩcontrol almost nuthu ya bũrũri ũyũ. Ũngĩigua nĩ ũkwenda kũigino na gũtirĩ mũndũ ũragiria thirikari ĩrĩ ĩigino no ya igino andũ tarĩ ũngĩrora eventually na maũndũ maingĩ marariganĩire andũ marambĩrĩria kwaria ũhoro wa ng'aragu. Koguo unless gũkena solution igwĩkwo cia bũrũri ũyũ na niĩ solution nĩ ũguo mabishop maroigire imĩte nĩ ndĩraga rekei andũ aya mũikare thĩ mũranie
Raila nĩ okire shiki kwenda nduru ya hindi tukiuge give an opportunity to listen to these people. Kiria tugicokereria miwa turona nduru ya minister muthenya wa ira thania wendia wa kambuni cia thirikari ndugagerere kuri wiro cio gwitairwo mbeca nĩ twakihutia thĩinĩ wa wabici nĩ ngiri muhanda Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjierire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa